Ahũri biacara na aruti a wĩra thothaitĩ-inĩ ya Naikuru maraikara na wagagu thutha wa arũgamĩrĩri anene atandatũ a thothaitĩ ĩno kũragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga, ũndũ ũrĩa ũrakuruhanio na gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 63. Kũringana na amemba a thothaitĩ ĩno na ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Pipeline, moigĩte gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda mendeirio nĩ David Thuo na kĩrĩa gĩkoretwo na ngucanio kuma mwaka-inĩ wa 1990 na thengia wao gũkorwo marĩkĩtie kũrĩha mũigana wa ciringi mirioni igĩrĩ turuma ithathatũ. No ona kũrĩ ũguo mwene mũgũnda ũyũ ndaigana kũmũhe title deeds cia mũgũnda ũyũ. Kwa hivyo hatuna deni ya hii shamba tangu mwanzo, hatuna deni ya shamba, na wakati tuliborrowed tumekuwa tukijaribu kutransfer, atutransferie title, lakini imekuwa akiandika, hata tuko na affidavit yenye tuko naye amesema deed plan ilipotea, hata title tuna hisia ilipotea, lakini amekuwa akitusumbua. Kũringana na maratathi marĩa mahũrirwo kĩrore nĩ cibũ wa gĩcigo gĩkĩ mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku, monanĩtie kũna gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩ kĩa thothaitĩ ĩno, ĩndĩ kũrũmĩrĩra ngucanio ici cia mũgũnda ũkĩgayanio gatagatĩ ka amemba makĩria ma 400 thothaitĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie njũragano ici. Mpaka sasa wale watoto ambaye tulipata wakati huo ni wazee pia, tunarudi kwenda moja kwa moja. Hawa vijana wakikosa kuwa na mwelekeo, si hizo vitu zetu ni kama zinaenda zikipotea. Makĩaranĩria na andĩki a mohoro, amemba a thothaitĩ ĩno matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Peter Ng'ang'a maigĩte nĩ mageretie kwaranĩria na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ, ĩndĩ igeria rĩao rĩa gũkinyĩra kĩhoto kĩao nĩ kĩringĩte ihiga. Tu mimi ningeomba serikali itusaidie ili title deed hii itoke na mambo haya iishe. Rĩu amemba aya nĩ mahoete thirikari hamwe na rũhonge rwa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ kũmateithĩrĩria kuona ona thengia wao gũkorwo na maratathi ma kuonania kũna mũgũnda ũcio nĩ wao, gũtirĩ kĩhoto marĩ mona. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro, gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.